Maruru ma king'uki gĩa COVID-19 mathiĩte na mbere na kuhatiriria mwingi bũrũri-inĩ, na namba nene igĩthiĩ na mbere na gũtangĩka nĩ wagi wa gĩa kũrĩa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari ũndũ ũmwe na andũ a wedi mwega gũtambũrũkia ũteithio wa irio kũrĩ bamiri iria ihatiririkĩte. Na umuthi aikari a Mwimuto-Kitsuru mauma na mũgeni wa kũmakuatha na ũrĩa ũmacereire ithiite na kiondo kĩa irio. Na wazee wakul Deacons, yes. Kuringana na Kimotho Kimanina ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya waki wa nyũmba ya Heri Homes, kũrĩ na bamĩrĩ nyingĩ ihotometio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 na iria itarĩ na ũhoti wa kwĩgwatĩra irio cia oro mũthenya. Tũkĩte gũkũ ũguo mwena wa Mwimuto, nĩ mwena twendete mũno tondũ nĩguo twakĩte project yetu ta inya. Tũkĩte gũkũ tũnyitanĩre na andũ a mwena ũyũ, ndĩramenya njanga ĩno ya COVID-19 yokire kĩhũra andũ mũno, na tukoga rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩnyitwo nakĩo tũketeithanie nao, na tukorwo twĩka maũndũ maya tũrarĩa mbakasi the other day na tũranyitana andũ anini kũu. Rĩu naguo umuthi tũkĩte gũka kana cio MCA wa gũkũ tuoka naguo tũnyitane na andũ a gũkũ. Rĩkoretwo rĩrĩrĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri kũrĩ andũ a wedi mwega gũteithĩrĩria thirikari harĩ kũhĩtana na marũrũ ma COVID-19, ũndũ ũrĩa Kimotho augĩte ũtũmĩte metĩkembu na gũtambũrũkia guoko gwa tha ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ MCA wa Kabete wa Nyeri Kinyanjui. Nĩ maikarĩte makona ihinda ta rĩrĩ rĩa mathĩna maingĩ mũno macokerie community na kũrĩa mainvestĩte, na nĩ tũracokeria ngatho directors othe na staff othe arĩa moka na mahakikisha nĩ twakinya haha na twakora andũ arĩa tũrahe irio. Erĩ aya nĩ mathingatĩte andũ a wedi mwega kwĩyumĩria na kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19. Janga ya corona yũkĩte thĩ yothe na makĩria ona gũkũ Kabete na Kiambu gũtirĩ kũndũ tũtaraigua ũhoro wa corona, no ihinda rĩrĩ nĩ tũkũria andũ aitũ mathiĩ na mbere kwĩmenyerera, they keep the distance, they sanitize na maũndũ marĩa mothe marerwo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.